Rĩu o rĩngĩ nĩ kũgĩte an update at the social media, and this is after Pastor Ben gũcemania na Pretty Vishi in one of the hotels na agĩtuĩka wa apologize physically. This has happened after Pretty Vishi posted on his TikTok page and on his Facebook account na kuuga atĩ nĩekwenda kũhoywo mũhera thĩinĩ wa post kana thĩinĩ wa comment atĩ kwĩrwo atĩ nĩahoywo mũhera no arenda gũtuĩke a physical kũhoya mũhera. Rĩu Pastor Ben nĩakĩyumĩrĩtie na magĩtuĩka a gũcemania na agagĩtuĩka wa kũhoya mũhera na magĩtuĩka a kũhoyana mũhera na agagĩtuĩka wa kuoherwo. Pastor Ben oho nĩagĩcokete gũka na andũ, that is some of the companies, na Pretty Vishi agĩtuĩka wa kuona wĩra oho eta influencer kana eta brand ambassador of those companies. Rĩu nĩagĩtuĩkĩte wa grow as an influencer na nĩegũgĩtuĩka wa gũtuĩka the brand ambassadors of those companies which are around 5. Rĩu oho mafans nĩmagĩcokete mtandao-inĩ na magĩtuĩka a gũkena makiuga atĩ this is the way to go, not kũhoya mũhera in a post but agagĩtuĩka wa gũthiĩ physically na agagĩtuĩka wa kũhoya mũhera. This is good and it's acceptable. Rĩu mafans nĩmagĩkenete mũno nĩ Pastor Ben gũkĩhoya mũhera na agakiuga we ndagagĩtuĩka wa gũcokera kũ body shame kana kwaria ũũru igũrũ rĩa mũndũ. Nĩakiugĩte man is to error na gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia no nĩahoya mũhera for those things that happened na ũndũ ũcio ndũgagĩtuĩka wa kũ happen rĩngĩ. Mafans nĩ akenu mũno and ni after also Pretty Vishi gũgĩtuĩka wa kuona wĩra na agagĩtuĩka wa gũgĩtuĩka brand ambassadors of those companies. Maũndũ maya mekũhanĩkagĩra in one of the hotels na harĩa megũgĩcemanĩtie na magĩtuĩka a kwarĩrĩria maũndũ macio, and Pretty Vishi nĩegũgĩũkĩte na his manager that is Sharon Samba na magĩtuĩka a kwarĩrĩria maũndũ marĩa magĩtuĩkĩte ma kũhanĩka, and also Pastor Ben nĩegũgĩtuĩkĩte wa gũka with his few friends and also the managers of those companies iria cigĩtuĩka wa kũhe Pretty Vishi wĩra eta brand ambassador wacio. That is the trending news. Let us meet in the next video. Kindly subscribe to this channel for more updates. Thank you. See you on the next video.